Thiri nyingereu maikaire makomete Idhui na idhui twihokete ate noe gushoka Watiaimata wamanyu more nawe do monene Mwathanie hakuethoka matawane magwatio Ehakuhe mohikania Niaroka Noarekinya Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria Watiaimata wamanyu more nawe do monene Mwathanie hakuethoka matawane magwatio Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ Twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja Watiaimata wamanyu more nawe do monene Mwathanie hakuethoka matawane magwatio Watiaimata wamanyu more nawe do monene Mwathanie hakuethoka matawane magwatio Dhamaka Jesu dhamaka Muthamaki wa Zayuni Mũrũthi wa Juda dhamaka Jesu dhamaka nĩ tũkwendete dhamaka Jesu dhamaka dhamaka Jesu dhamaka Mũthamaki wa Zayuni Mũrũthi wa Juda dhamaka Jesu dhamaka we mwagĩrĩru dhamaka
Jesu thamaka, thamaka, Jesu thamaka, Muthamaki wa Zayuni, Muruthi wa Juda, thamaka, Jesu thamaka. Hallelujah. Mwiroreri mwathani agocwo, Jesu itu arogocwo, muthamaki wa thamaki arogocwo. Nikumwira turamwira athamake thiini wa dia-ini ndiku muthenya wa umuthi, ni tondu ni muthamaki na ni athamakaga na ni arikia guthamaka thiini wa kigongona gio thingu no theru, na tugagicokeria Ngai witu ngatho ni tondu ni mwega na ni mwihokeku na ni muthingu, na ni areka tuigue kiugo giake. Nguhupwo nawe ni wakiiga thiini wa ngoro yaku kuringana na uria gia gukora, kuringana na uria gia hutia ngoro yaku, ndukareke kiiywo ni ngoma giiki oro hau nigetha gituike muthithu giguteithagie. Ni wega ni ndacokia ngatho ni undu wa rucini ruru wega warikia gukorwo wi hamwe nani na warikia gukorwo wi hamwe na our reverend. Uguo Ngai witu arokurathima, arogwika maundu mega. Nie ni honokete rucini rwa umuthi, ni ngenete ni gwitanio na Ngai na ngamucokeria ngatho ni tondu ni gwitikira etikirite njitanio nake eta muthamaki wa thamaki. Nawe ni ndirehoka o nawe haria hothe uri ni witanitio na ritwa riri inene. Uguo ri kimwire athamake rucini rwa umuthi ngoro-ini yaku, muturire-ini waku athamake, oro hamwe na hau ikarite gwi gwaku nyumba ri tamwire athamake. Tugithie kumuthathaia, tugithie kumwambararia, tugithie kuoya moko maitu na iguru tukiugaga ni mwega tondu ni mani mwega na ni atutoraniirie ngoro oro hamwe na mwiri. Uguo tukamucokeria ngatho. Tukwambiriria na kiugo kia mahoya nigetha tuthie ikinya riu ringi. Baba ni twagutia, ni twakwambararia, ni twagucokeria ngatho. Ni wega ni undu wa utugi waku, ni wega ni undu wa tha ciaku, ni wega ni undu wa gutwenda, ni wega ni undu wa guturirikana rucini rwa umuthi, ni wega ni undu wa gutuhotanira mbara, ni wega ni undu wa guturwirira. We Ngai utahotagwo, ndukahotwo ona nduri wahotwo. Nikio tukite o ringi mwathani tukwiraga tutikunoga gukaga o rucini gukugana gukugathiriria ni tondu ni mawe Ngai gutiri ungi tawe, gutikagia tawe. Ihinda-ini riri muthamaki mwega, ndirenda kuneana mwiroreri witu uria baba witu tuguthathayagia turi hamwe nake Ngai. Ndirenda kumuneana moko-ini maku Jehova, ona nie ngineana moko-ini maku Jesu, nigetha baba witu tuguthathaie kuringana na uria we wendete mwathani. Baba witu ni wega, ni twagutia. Ririkana muthuri uyu Ngai uraguthathaia, ririkana mutumia uyu mwana uyu muiritu uyu Ngai owe hau Ngai the witu nigetha athathaie ritwa riaku Jehova. Oro muririkana mwathani ucio ukire na ngoro ya wendo wa guguthathaia, ucio ukire na ngoro ya wendo wa kuigua kiugo giaku mwathani. Twamuneana moko-ini maku Jesu. Muthamaki angigwita muthenya wa umuthi ndukariganirwo niwe Ngai. Riu ni ihoya riria twahoya mwathani, gicuthiriria ngoro citu mwathani rucini rwa umuthi baba. Twiririirie wega waku, twiririirie gugutungata, twiririirie gukwihoka, twiririirie gugucuthiriria iguru ria maundu mothe mwathani, ni tondu wi muthamaki Ngai. Ni ukenetie ngoro citu mwathani, na riu ni tuguragwita baba nigetha baba witu uthamake thiini wa bururi uyu Ngai. Ni uthamakite baba, na riu ona kuria guothe gutigarite Ngai, ona kuria guothe guthie na mbere Jehova, no tugwetereire Jesu. Ni twagutia muthamaki uri tha, ni twakwambararia Ngai iguru ria Ngai ciothe. Gutiri tawe, we niwe Ngai uria uturaga na uria wikarire giti-ini gia tha kia unene na kia uthingu. Niwe muthamaki wa thamaki, niwe wombire thi na iguru Ngai. Ni twagucokeria ngatho, ni twagutia mwathani. Ngutiite baba witu ona iguru ria Theophilus TV, twamineana moko-ini maku Ngai. Turauga baba witu ndumiriri yaku Ngai kana kiugo giaku Jehova nigigukinyira andu aingi muthamaki kuhitukira TV ino mwathani. Nikio twakugoca na twakwambararia ni undu waku kumiheana mwathani, na tutionete undu utari wa kawaida, no kugoca tukugoca ritwa riaku Ngai. We muheani wa maundu manene,
we otuhete TV ino Jehova Ngai ithe witu tukarokaga gukumia ritwa riaku Jesu ngumo na ugoci ni kuriwe mwathani gitumenyagirire kimirithagie baba reithia ria marutaga wira kundu guku Ngai reithia bishop na wa reverend muthamaki tureithirio na pastor Monica mwathani tureithirie muthamaki na makanitha mothe ma Theophilus muthamaki tureithirie Ngai ithe witu na makanitha mothe ma ndungata iria ciothe cikuhoyaga na manaroho Ngai mareithie Jehova maririkane muthamaki reke kiugo kia Ngai gitikaume kurio mwathani reke baba witu kiugo kiria wathite thiini wa ithima iria wenjete thiini wa mwathani citikana unjugwo mwathani ni thu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagutia Ngai mwega twakwambararia mwathani ni tondu we niwe murori wao na ni uri maroraga Ngai ni uri rekaga kiugo giaku Ngai kigacire thiini wa ngoro ciao mwathani nigetha ugitua gukiruta Jehova Ngai ri na wandu aria magietereire mwathani nigetha marie na manyue Ngai ithe witu ri makahuna kumahitukira Jehova ni ndaguthaitha mwathani ndukanarekererie Ngai ngoro ici ndukanarekererie miturire no mwathani ndukanareke morwo ni hinya muthamaki magigutungata muthamaki Jehova ni twagutia ni twakwambararia we Ngai mwega mutugi na muigua tha ni umaiguirire tha rucini rwa umuthi baba witu twamona tugakena na tugagucokeria ngatho na tugagutia ni tondu we Ngai mwega ngumo na ugociro gucokerera thengio muthamaki ona ni undu wa riothe baba witu metanitio muthamaki na Theophilus muthamaki twamaneana na moko-ini maku Ngai online na Facebook muthamaki aya metanitio Ngai ithe witu na murata wa Ngai Jehova Ngai oro maririkana oro maruirira muthamaki aya me Facebook na YouTube muthamaki meke maundu mega muthamaki aya me TV ni Jehova Ngai ona meke maundu mega baba tagicerere ngoro ciao muthamaki tigo gwatha no ni gukwira mwathani korwo wenda muthamaki urocerera ngoro ciao urogarura ngoro ciao mwathani ikorwo cia guguthathaiya baba ikorwo cia guguteithia Ngai kuria guothe marithiaga mwathani kuria guothe baba witu maundu-ini maria mothe marikaga Jehova mekage maundu ma gukugocithia baba twagutia na twakwambararia we Ngai mwega ngumo na ugociro gucokerera twahoya kurutithania wira hamwe nawe muthenya wa umuthi twahoya kwambaniriria hamwe nawe Jehova ukiri muthingu na ni wa ari othe witongoreirie matihotagwo Ngai na nikio ndiretikia atiriri Ngai ona thiini wa ndia-ini ndiku muthenya wa umuthi tutiehotwo Ngai no tukuga uria we wendete no tugwika ta uria we wendete baba watwatha mwathani ni tondu twi uthamaki-ini waku Ngai ithe Ngai morio na Ngai roho mutheru ni twahoya na twacokia ngatho amen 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 mwiroreri uga amen. Thank you Jesus. Toka korewe Ngai
meciria tondu ndungihitheka na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina ngoro ino mushayo nitayaga maithori nienjitaga uriri wa ngoro ino niehererie maruo weragia ruo Ebeneza rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno kwa sababu yeye ni mwaminifu. Ithio na ndaragiikarire na ithuĩ ihinda-inĩ rĩu rĩothe na tũracoka tũrona wĩhokeku wake na ũnene wake ona tha ciake nĩ tũcionete cirĩ igũrũ ritũ. Ũguo twĩ na ũndũ wa kuga nĩ thengio na twĩ na ũndũ wa kuga ona ithuĩ nĩ atũikarĩtie agaikaria ngoro citũ agaikaria mĩtũrĩre itũ tũkaga kũrwo nĩ hinya tũgagĩkenerera Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩma nĩ mũrĩithi na nĩ arĩithĩtie ngoro citũ na nĩ atũikarĩtie. Ũguo mwĩroreri rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya tũthathaiye tũrĩ hamwe na tũgoce rĩtwa rĩa Ngai tũrĩ o hamwe nawe ũtegũtũtiga ona ithuĩ tũtegũgũtiga tũrĩ o hau tũnyitanĩire nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Jehova. Ngai wa muoyo arokũrathima arogwĩka maũndũ mega. Handũ-inĩ ha kamera ndĩrona nĩ Milka, producer nĩ Jimmy Kiongo. Ũguo Ngai wa muoyo aromeka maũndũ mega na nĩ ndĩmaririkanagia o hĩndĩ ciothe marutage wĩra makĩmenyaga atĩ ti wĩra nĩ wĩra wa Ngai mararuta na mekage maũndũ thĩinĩ wa studio ĩno makĩmenyaga nĩ Ngai mararutĩra ona ti mũcara kana maũndũ marĩa mangĩ mothe makamenyaga atĩ nĩ Ngai wa muoyo mararutĩra wĩra. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mararuta makaruta kumia ngoro-inĩ ciao thĩinĩ merutĩire kumia mwĩrĩ oro hamwe na thakame makĩruta wĩra ũyũ wa Ngai. Ona niĩ ngeĩkĩra ho ngauga ona niĩ Ngai andeithie ndutage wĩra wa Ngai ngenete ndĩmwĩhokete na ngoro yakwa yothe ngĩendaga kũmũtungata ngĩriragĩria kũmũtungata ngĩriragĩria ona kũmwenda mũno na kũmũtĩĩa nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Ũguo rĩ karibu sana nĩ twakũnyita ũgeni. Ngai wa muoyo arogwĩka maũndũ mega tũkĩnyitanĩra gũthiĩ na mbere na
ndie-inĩ ndiku cia gũthathaiya tũgĩthathaiya Ngai witũ ti mũndũ tũgũthathaiya no nĩ Ngai ũcio wombire thĩ na akĩũmba igũrũ tondũ nĩ mwega na nĩagĩrĩire kũgocwo nĩagĩrĩire kwĩrwo nĩ wega nĩ kanua kau gaku nĩagĩrĩire kwambarario nĩ moko macio maku nĩagĩrĩire ngoro yaku gũcanjamũka ĩkĩmwĩra nĩ mwega ona niĩ oroho ngoro yakwa no ndĩmĩre mũthenya wa ũmũthĩ yambararie Ngai ngoro yakwa ĩgoce Ngai ĩtũgĩrie Ngai ũguo nĩguo ndĩramĩhoera mũthenya wa ũmũthĩ onawe oro hau ũrĩ ngoro yaku ĩrogoca Ngai ĩrotũgĩria Ngai ĩronenehia Ngai ĩroambararia Ngai ĩromenya atĩ Ngai nĩwe na gũtirĩ ũngĩ mũhuro wario warora mwena na mwena gũtirĩ mũrĩithi take warora mbere gũtirĩ mũrĩithi take nĩ Ngai mwega ũtũtugĩte no tugi wa magegania na ngakũririkania atĩrĩrĩ atĩ tondũ wa Ngai ũyũ mwega ũcio ũrarĩ na ithuĩ mahinda macio tũrahĩtũkire maithurano rĩ nĩ ihinda rĩa kũmwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ aratũrorire na nĩ atũrorete na ritho rĩa tha na turerana atĩrĩrĩ mũthenya wa ira atĩ o ũrĩa gũgũthiĩ ũguo nĩguo tũkwĩra ngoro citũ ciganĩre na twĩre Ngai witũ nĩ thengio na tũracoka tũrauga atĩrĩrĩ atĩ mahinda-inĩ maya nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwĩkĩte maũndũ mega na nĩ atũhete hinya na ũhoti na agekĩra agatwĩra nĩ atũhete hinya na ũhoti wa gũkũma ndaimono ciothe kana wa kũreka mũtũrĩre waku ũũrathĩre ũrĩa ũngĩenda ũikare ũguo nĩguo ũgũikara na rĩu rĩ turerana atĩrĩrĩ atĩ nĩ ma Ngai witũ nĩ aratũthurĩire arĩa ekwenda na nĩ atũthurĩire arĩa ekwenda bata rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũmaneana moko-inĩ ma Ngai nĩgetha matungate methe wa roho wa Ngai nĩgetha mekage maũndũ methe wa roho wa Ngai na mateithĩtio nĩ Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ ũcio ũretĩkĩrire maikarĩre itĩ icio maikarĩire rĩu na ithuĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩra Ngai rĩu athamake mĩtũrĩre-inĩ yao nĩgetha mathamake kũringana na ũrĩa Ngai witũ endete meke maũndũ kũringana na ũrĩa Ngai witũ endete matongorie bũrũri ũyũ kũringana na ũrĩa Ngai witũ endete ti ũrĩa o mekwenda no nĩ ũrĩa Ngai witũ endete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ mwathani arauga atĩa arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia ngwenda mwĩroreri witũ ũthiĩ hamwe naniĩ thĩinĩ wa Isaia 10 na no ũthome yothe nĩ ngwĩraga mahinda maingĩ nĩ nyendete gũtĩa ndungata cia Ngai nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ tũgathoma kiugo kĩa Ngai o kuma harĩa kĩambĩrĩria niĩ nĩ ndĩrathomire nawe ũkĩambĩrĩria oro hau ũguo ũthome kumia Isaia 40 ũke ũigue ũrĩa mũthamaki arauga haha akauga atĩa thĩinĩ wa verse 10 thĩinĩ wa Isaia 40 akauga atĩrĩrĩ mwathani Jehova agoka o ta njamba ĩrĩ hinya mũno na guoko gwake nĩkuo gũkamwathanagĩra mwathani agocwo atĩ okĩte o ta njamba mwathani Ngai witũ nĩ okĩte o ta njamba na guoko gwake nĩkuo gũgũtwathanĩra guoko kwa Ngai ũguo ndĩrenda wĩtĩkanie na niĩ Ngai witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ta njamba Ngai witũ ti mũndũ ũguo arathamakĩte atũrĩte athamakĩte atũrĩte okĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na okire ta njamba ndĩrenda wĩtĩkie atĩrĩrĩ atĩ nginya ona ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai witũ mwathani Jehova agoka o ta njamba ĩrĩ hinya mũno na guoko gwake nĩkuo gũkamwathanagĩra guoko kwa Ngai wĩtĩkie atĩrĩrĩ we ũrarĩ mwena ũyũ ũngĩ ĩtĩkia Ngai nĩ guoko gwake kũrĩa athanaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya guoko kwa Ngai nĩkuo kũrĩa athanaga thĩinĩ wa bũrũri witũ ndĩrenda twĩtĩkanĩrie ũguo ona niĩ ngoro yakwa nĩ ndĩramĩra ĩtĩkie atĩ Ngai witũ niwe mwathani niwe ũrĩtwathanagĩra niwe ũriugaga atĩrĩrĩ no ndĩrenda bũrũri wa Kenya ũikare no ngakenio nĩ maandĩko maya atĩ Ngai witũ niwe ũrĩtwathanagĩra tanyita kĩu no rũmie tanyita kĩu no kĩige ngoro-inĩ yaku ona niĩ ndĩkĩnyite na ndĩkĩige ngoro-inĩ yakwa ngamenyaga atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na kĩeha nĩ tondũ wa kĩ Ngai witũ niwe ũrĩa athanaga guoko gwake nĩkuo kũrĩtwathanagĩra haleluya mwĩhoke mũcũthĩrĩrie
guoko gwake nikuo kuria thanaga nginya gwaku nyumba. Guoko gwake nikuo kuria twathanagira nginya bururi-ini witu. Wauma goko thie bururi wa nanja, guoko gwake nikuo kuria gwathanagira. Na tawe urie gwathanirwo ni takuga atia. Tawe urie mahinda maria mundu athanite iguru riaku. Agikorwo na waingira witera gwatiriri atwarire customer sai agathwo. Akerwo atwarire customer sai. Ndiguku ngathwo ngerwo njikio nona. Na uguo niguo ngwika. Na guoko kwa Ngai turerwo kou nikuo kuri twathanagira. Gugathanwo guoko kwa Ngai gugathana kuma giti-ini kionene. Okorwo ni thayo gutari bururi-ini uyu witu, Ngai akaurehe ni tondu ni Ngai mwega. Agathana na guoko gwake. Akauga thiini wa bururi wa Kenya gutiri na thayo. Thayo cio niguo ndathana ni tondu ni maandiko mauga atiriri Mwathani Jehova agoka ta njamba. Tondu ni njamba. Ngai witu ni njamba. Tawe urie njamba igigwathanira. Ngai utahotagwo. Ni simba, oh simba wa Yuda. Ni simba, oh simba wa Yuda. Ni simba, simba wa Yuda. Ni simba, simba wa Yuda. Morodhi, morodhi wa Juda. Morodhi, Jesu morodhi wa Juda. Morodhi, Eliye morodhi wa Juda. Morodhi, morodhi wa Juda. When yahotaga Jesu morodhi, morodhi wa Juda. Morodhi, Ngai morodhi wa Juda. Morodhi, Eliye morodhi wa Juda. Morodhi, morodhi wa Juda. Ni njamba, Ngai witu ni njamba nene. Ni njamba, Ngai witu ni njamba nene. Ni njamba, Ngai witu ni njamba nene. Ni njamba nene. Ahotaga, Ngai witu ahotaga mothe. Ahotaga, Ngai ahotaga mothe. Ahotaga, Ngai ahotaga mothe. Ahotaga mothe. Simba wa Yuda baba ni simba. Oh simba wa Yuda ni simba. Oh simba wa Yuda ni simba. Simba wa Yuda ni simba. Simba wa Yuda tunakupenda simba. Ni simba. Simba wa Yuda ni simba. Yesu simba wa Yuda ni simba. Haleluya ni simba wa Yuda. Ni simba, simba wa Yuda. Ni njamba, njamba nene. Ni njamba, njamba ya ita. Ni njamba, Jesu njamba ya ita. Ni njamba, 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 Mwathani ni njamba ya ita. Ni njamba, njamba ya ita. Ni tumwihoke. Ni njamba, njamba ya ita.
nĩ njamba, Jesu nĩ njamba ya ita, nĩ njamba, Jesu nĩ njamba ya ita, nĩ njamba, njamba ya ita, na ndahotagwo, nĩ njamba, Jesu nĩ njamba ya ita, nĩ njamba, Jesu nĩ njamba ya ita, nĩ njamba, Jesu nĩ njamba ya ita, nĩ njamba, njamba ya ita. Hallelujah. Njamba ya ita. Ndahotagwo, ndakahotwo. Ndirakenire muno hwainĩ kũigua kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũigua Mwathani okĩte ta njamba ĩrĩ hinya mũno, na guoko gwake nĩkuo gũkamwathanagĩra. Guoko kwa Ngai, guoko kwa njamba ĩyo ya ita, njamba nene, njamba thingu, njamba itahotagwo, simba wa Yuda asiyeshindwa. Ukiri na kieha kiume kũ? Ukiri na kumaka kuma kũ? Ngiri na kumaka ingimakio nĩkĩ? Ũngĩmakio nĩkĩ? Ingimakio nĩkĩ? Angĩkorwo guoko kwa Ngai nĩkuo kũrĩ njathanagĩra. Hallelujah. Ndiyo kana mwĩrore-inĩ ũraigua kiugo kĩu kĩmwe, kĩu tu kĩmwe kĩna hinya thĩinĩ waku. Tambĩrĩria gũgĩciria kiugo kĩu, wone nĩ kiugo kĩmwe, nĩ kĩnini no nĩ kĩnene. Atĩ nĩwe ũrĩ njathanagĩra, guoko gwake nĩkuo kũrĩ gwathanagĩra we. Wamwĩhoka, wamwĩrekereria, weka ta ũrĩa we endete, guoko gwake nĩkuo kũrĩ gwathanagĩra, nĩkuo kũrĩ njathanagĩra. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Jesus. Nĩ wega nĩ ũndũ wa guoko gwaku Ngai. Ndagũtĩĩa na ndakwambararia, ndakũnenehia mũno na ndagũtũgĩria nĩ ũndũ wa gũtũhe ũmenyo ũyũ wa kũmenya atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, mathaa-inĩ maya, ndagĩka-inĩ ici thĩinĩ wa bũrũri witũ, haleluya, nyũmba-inĩ citũ, mawĩra-inĩ maitũ, guoko kwa Ngai nĩkuo kũrĩ twathanagĩra. Guoko kwa Ngai nĩkuo kũrĩ athanaga, kĩrĩa itarĩ ngareherwo. Tauga kũreherwo, tondũ gwathana ti kuga atĩ nĩ niĩ ngũgĩra, nĩ kũreherwo, nĩ gwathana arathana. Twarĩra ng'ania na ng'ania kĩrathimo gĩake. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũritũ, guoko kwa Ngai gũgathana, maũndũ mothe makagacĩra na makagĩrĩra, nĩ tondũ nĩ guoko kwa Ngai gwathanĩte. Ihinda-inĩ rĩrĩ njũrĩtwo nĩ hinya, guoko kwa Ngai gũgathana. Twarĩra mwana ũrĩa wakwa, thiĩ ũmũhe agĩe na hinya mwerũ, mũtwarĩre hinya. Ona Zakaria arathanĩirwo arĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai aratha mũraika, ĩti-itherũ Ngai wĩ mwathani, wĩ mwathani, atĩ guoko gwaku nĩkuo kũrĩ twathanagĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarare thĩinĩ wa Theophilus TV, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno na rĩambarare. Mwathani witũ, Ngai witũ, ũtwathanagĩra, nĩ twagũtĩĩa.
ni arathana niki kiu wirireirie wihoke Ngai niki kiu gikugirite wihoke Ngai ni aragwathanira nietinie ndauga no ni maandiko mauga ati mwathani Jehova agoka ota njamba iri hinya muno ti hanini njamba iri hinya muno haleluya hinya muno ti hanini muno njamba iri hinya muno nigukokite nigukinya kinyete thiini wa bururi uyu njamba iri hinya njamba tahotagwo niko twana githoma maandiko tukaigua Ngai witu ari ahotwo niko twana kiona Ngai witu ahotetwo thiini wa miturire itu kindu kiria nie njui mahinda maria twamuhoya okaga ihinda riria riagiriire ndahiuhaga na ndaceragirwo no ni okaga ihinda riria riagiriire uguo ndari ahotwo na ndakahoteka ate njigua mundu athi kwa muganga wira gwate Ngai no oke kana age guka Ngai witu onaga mbere no oke kana age guka na agaga guka hena gitumi kiega na kiiganu na angiaga guka no muhaka kumenyithie tondu mahinda maria wahoya waigua nduri na grace ya kuhoera undu ucio ringi Ngai witu ndakoragwo akiwenda no mahinda maria urahoya no kaigua undu ucio no urathie na mbere na kuhoera athiaga agikuhega grace ya kuhoera undu ucio tondu undu ucio no ari wika no mahinda maria wahoya ukaigua undu ucio ndurenda na kuhoera ringi menya no guo undu ucio Ngai witu ndarawenda uguo ni okaga na agakumenyithia undu uria tarenda no undu uria endete uria arenda gwika agakuhe neema ya guthie na mbere ugitagia nginya ihinda riake rikinye ria gukunengereria ngakwihoka muno Ngai wihoke Ngai ngakwambararia muno ngakena ni guoko gwaku rucini rwa umuthi ati ni kuri njathanagira kurwathanira meciria makwa guoko kuu gwaku Ngai kurwathanira meciria maku meciragie o uria Ngai arenda kurwathanira mawiko maku wikage o ta uria Ngai arenda ona nie taguo kurwathanira bururi witu na nikio ndirahoire ira ndirera Ngai ni twamegwatira acio Ngai aronire ni wega matuike agututongoria turi ahonoki turi raia turi ciana cia kirindi acio Ngai aronire ni wega na ithue ni tondu twina hinya na mamlaka ni twamegwatira marute wira kuringana na uria Ngai ekumatha kuringana na uria guoko kwa Ngai gugwathana nigetha mathane nao thiini wa bururi witu thiini wa ritwa ria Jesu Ngai aromegwatira egwatire meciria mao athane ari iguru riao muthamaki wa thamaki arwathana ari iguru riao arothamaka haleluya ritwa ria Ngai witu rirogocwo mwiroreri ritwa ria Ngai witu rirwa barara wewe Facebook ritwa ria Ngai witu rirwa barara wewe TV-ini ritwa ria Ngai rirwa barara na uge ameni ni tondu uguo niguo kuri rirotugira muno makiria twaricokeria ngatho haleluya ni Ngai muthingu ni Ngai mutheru
guoko gwake nikuo gugutwathanira kurathana we turaga wiriragiria guthie China kugira indo guoko kwa Ngai ni kuragwathanira gwathana ati ona korwo wohetwo cioho cia githemba kiriku ati we ndungikinyukia ikinya nigetha uwike uria wiririirie kana urute biashara iria wiririirie kana iria Ngai athite ni wega gukinyia haria hari destiny yaku guoko kwa Ngai gugagwathanira cioho ciothe ikagwa thi ugatigwo wi mundu free mundu rakinya China na agacoka na akarehe indo bururi wa Kenya mundu ratherema we wiriragiria kuinira Ngai ati uturitie nyimbo nyumba ukarigwo kurora naku ungirutia naku ta imagine guoko kwa Ngai nikuo kuragwathanira ihinda-ini riri nikuo kuragwathanira no gwikorera we studio no recordete nyimbo guoko kwa Ngai gwathana Ngai wa moyo arokurathima arokinyaniria meririria ma ngoro yaku we wohirwo njera utari na mahitia iguru ria kuigirirwo kigenyo guoko kwa Ngai muthenya wa umuthi nikuo kuragwathanira ume kou okyo tuike mundu muohore mundu wina uhuru guoko kwa Ngai nikuo kuragwathanira ritwa ria Ngai rirogocwo wiroraga muturire waku ukarigwo gwika atia ngeragia gwika ndihotaga ngeragia kwiruta haha ndihotaga imagine tagikene rucini rwa umuthi takigoce ritwa ria Ngai rucini rwa umuthi ni tondu guoko kwa Ngai ni kuragwathanira gwathana tawe urie kiugo kigwathana ni aranjathanira nditurire uria nyendaga ni aragwathanira witurire uria we wendete ritwa ria Ngai rirogocwo na ria barare utugi wa Ngai urokorwo iguru ritu agiathana Ngai ikayukire mwega atia muthamaki ikayukire munene atia munene wa nene nungi ukihuana tawe nungi tungikigerekania nawe gutiri ni ugite ucio ngiona maundu macio magoka ara kweyumirie gutiri tiga we Ngai ni twagutia ni twakwambararia we muthingu we kihoti urotoro gocetwo na wambararitio turathira njiaro iria ciroka riu twacirathira rucini rwa umuthi citura ikugocaga ona iria cirenda cia manyina macio twacirathira muthenya wa umuthi itura ikugocaga na igukumagia cigioka uguo ciuke cikihinguria maitho uguo cikorwo cigwatirwo niwe kari o mari gwatagira ciana citu ona ithuĩ twĩna hinya no hoti wa kwĩgwatĩra nginya ina iria ciraciarwo iria ciĩ mataneti na gũciathĩrĩria iria ciĩ macukuru na gũciathĩrĩria atĩ nĩ generation ndathime ya kũgocaga rĩtwa rĩa Ngai ya kwambararagia rĩtwa rĩa Ngai kumanagia na ũmũthĩ we mwana we muciari we hau we na kana karo kenge we na mwana onyitete tambiriria kumurathira na ndukarathire ucio waku
rathira nginya cia neighbor uge generation ino na nitugucenjia nimi twambiririe kurathira ciana citu kurathira iria cienda kwira Ngai ni thengio ni tondu ino ni generation ya gukugocithia ni tukugarura maundu kuhitukira tunua twitu tutikurira ringi generation iri no eroka aciari matikurira ringi matikurira ni tondu na ithuĩ nĩ twamĩrathima ĩno ĩrakũra aya maraingira play group aya menda-inĩ cia nyina aya me PP2 aya me PP3 aya me grade 1 grade 2 grade 3 grade 4 we mũciari rathira ciana icio tũnyitanĩre hamwe aya nĩ akũgocithia rĩtwa rĩa Ngai grade 5 grade 6 itoi kana nĩ kũrĩ 6 kana nĩ kũrĩ Monica nĩ kũrĩ 6 grade 6 othe nĩ tũramarathĩra twamarathĩra ĩtuĩke generation ya gũkumia rĩtwa rĩa Ngai matikũiywo na matikaiywo nĩ ngoma ndarũgama ithenya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na wewe mũciari hau wĩtĩkanie nani ati mwana waku ndekũiywo nĩ ngoma nĩ kũrĩ Ngai igũrũ guoko gwake nĩguo gũgwathanĩra ciana citũ icio irenda icio cirauma nda icio cirĩ macukuru guoko kwa Ngai kũrwathana gũkanie ndaimono ciothe iria ciũkaga kũmaingĩria magongona-inĩ matarĩ mega kũrwathana kũrogũithia hinya wothe wa ndaimono thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo guoko gwaku Ngai kũrwathanĩra ciana ici rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩa mbarare rathira mwana ũcio mũciari rathira mwana ũcio ithe wa mwana mũrathire wĩ tata wa mwana mũrathire ĩra Ngai ũyũ nĩ wa gũgakũgocithia ũyũ ti wa gũkũrumithia ũyũ ti wa gũgũcambithia aca Ngai witũ nĩ mwega guoko gwake nĩ gwathanĩte ndũkaigua ũkĩmaka ndũkaigua wĩna wasiwasi ithuĩ tũgwĩtũrĩra ũrĩa twendaga ithuĩ twĩhokete Ngai tũtiramaka nĩ tondũ Ngai witũ e muoyo na nĩ tondũ Ngai witũ nĩ athanĩte na guoko gwake nĩkuo kũrĩ kaunti-inĩ ciothe nĩkuo kũrĩ Nyĩrĩ guoko gwake nĩkuo kũrathana nĩkuo kũrĩ Naikuru guoko gwake nĩkuo kũrathana nĩkuo kũrĩ Nairobi guoko gwake nĩkuo kũrathana nĩkuo kũrĩ Eldoret guoko gwake nĩkuo kũrathana Meru guoko gwake nĩkuo kũrathana Gĩthumo guoko gwake nĩkuo kũrathana guoko kwa Ngai guoko kwa Ngai hallelujah nĩkuo kũratwathanĩra ĩtĩkia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ atĩ guoko kwa Ngai thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yaku ĩtakoragwo na thayũ atĩ wokĩra waga gĩthigithigi na ciana wĩna gĩthigithigi na mũthuri waga gĩthigithigi na mũthuri wĩna gĩthigithigi wĩra-inĩ ĩtĩkia Ngai atĩ guoko kwa Ngai nĩkuo kũrathana na nĩ gũgwathanĩire nena nami Bwana nisikie sauti yako nena nami Bwana Bwana nena nami nena nami Bwana
Bwana nena na moyo wangu, niuone mkono wako. Bwana nena nami. Twaririe Ngai, twaririe uria uhotete, tumenye Ngai, tuguokirwo, tugie na uhoro wa kuona na maitho ma kiroho, uhoro wa guoko gwaku uria gukuruta wira. Kuraruta wira mathibitari-ini, gukuruta wira na gukiruta wira umenye andu aria marutaga kuu ni gwathwo marathwo ni Ngai. Guoko kwa Ngai asa ti mundu, ti guoko kwa mundu. Haleluya, ti guoko guku gwakwa. Guku gwakwa gutiri undu kungihotera, no ni guoko kwa Ngai ucio turaga muoyo, ucio toire toria toire. Guoko kwa Ngai ni kuo kuratwathanira. Kwiraga mwiroreri, itikia Ngai, tigana na mathina macio raigua, macio rona, itikiria Ngai mathina macio. Kihoti wa mothe. Haleluya. Ngai witu ni mwega. Ngai wothingu wa Iburaimu ithe witu, tondu wa thakame ya Mũrungu thikiriria, unjitikio ri kigongona-ini kia matu-ini kiurite othingu. Baba ni wairire ngoro miaka 40, ni andu aria warutire Misiri ukimanina, tondu mehokete mihianano, nawe ndutarie toguo ithe witu. Ndatari uguo. Maandiko makauga atia? Thiini wa Isaia 40, atiriri tahoraniriai tahoraniriai muhorerie andu akwa. Uguo niguo Ngai wanyu ekuga. Aririai itura ria Jerusalemu maundu ma kurihoreria ngoro. Ariria itura ria Jerusalemu maundu ma kurihoreria ngoro. Ni tondu waki guoko kwa Ngai ri nikuo kuratwathanira. Macio ni maundu maria mahoreretie ngoro yakwa. Tani mahorerio nawe ngoro yaku. Ariria atiriri horaniriai muhorerie andu akwa. Uguo niguo Ngai wanyu ekuga. Atiriri itura ria Jerusalemu maundu ma kurihoreria ngoro. Ketusokere. Ariria itura ria Jerusalemu maundu ma kurihoreria ngoro. Maundu ma kurihoreria ngoro. Ngoro yaku ehorerete, ngoro yaku irohorera. Ni tondu kwa Ngai ni gwathanite. Amen. Ritwa ria Ngai irogocwo na ria mbarare. Lirika, ni uraigua maundu macio? Uhorerie ngoro yaku. Ni tondu thiini wa muturire waku Ngai witu ni urathana. Thiini wa muturire wakwa Ngai witu ni urathana. Ucio ni undu ndaigua ni wa kuhoreria ngoro yakwa.
wako igwa gwiturira uria nie nyendaga ni kumenya ndi mwathanire anirirai murire atiri ati bara iria rirari nayo ni yathira bara iria rirari nario itura riu ria Jerusalemu ni yathira ona ati waganu wario ni wahoniri ni wohanirwo ona waganu wario ni wohanirwo ona ningi ati nirihuritwo na guoko kwa Jehova rigacokerithio maita meri ni undu wa mehia mario no undu uria wagikono ni atiriri ti gwika twikite wega ti mithiire tuthiite nayo miega ni Ngai utuiguirire tha rucini rwa umuthi akauga tuhoreranie tondu Mwathani Jehova agoka ota njamba na guoko gwake nikuo gugatwathanira nikuo gugatwathanira nikuoherwo tuoheirwo niguo we uhoete ngai cia mihianano wirire woherwo tuohanirio hamwe nawe ngai atuohere agituohera wehia witu ri onawe ukorwo ho we uthiete kurongoria ngai ingi wirire ihinda-ini riri ni tondu ni turerwo ni kuoherwo tuoheirwo onawe ukorwo itari-ini ria kuoherwo wehia waku ni ngai tondu arauga ati guoko gwake ni gugwathanira ni kunjathanira kunjathanira ritwa ria ngai rirogocwo na gutirathana ati tondu uria ngoretwo ndi mwega ni tha ciake andekeire akanjiguira tha na agakuiguira ngoherwo haya thank you Ngai hallelujah he mugambo wa mundu ukwanirira ukauga atiri thondekai njira ya Jehova o kuu werũ-ini araganiai araganiriai Ngai witu njira ya gitwari o kuu rũng'ũrĩ-ini araganiriai Ngai witu njira muthondekere njira kiugo kiu twari onakio tukiaria uhoro wa guthondeka njira cia Ngai tondu ni atukenetie muthenya wa umuthi ni guthondeka njira cia Ngai agiuka gutwathanira tondu guoko gwake nikuo kuritwathanagira thondeka njira aragania Ngai witu agiuka ri Ngai witu agiuka muturire-ini waku eri agiathana na guoko gwake ri kugie na njira yo thingu no theru no horo wa ma umithondeke Ngai witu nake uke na guoko gwake agwathanire na njathanire rucini rwa umuthi Ngai aroguteithia Ngai ona ni arondeithia ihinda-ini riri gikeno giakwa ni kumenya ati okite eta njamba nene
na nĩ anjiguĩrĩire tha, nĩ andekeire wĩhia wakwa, nĩ akũrekeire wĩhia waku okorwo nĩ wĩrirĩirie kũrekerwo wĩhia. Niĩ nĩ ndĩrirĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrekerwo wĩhia wakwa na mawaganu makwa, nĩgetha nakuo guoko gwake gwathane. Tũrekere Ngai ona wĩhia wa bũrũri witũ, nĩgetha guoko gwaku gũgĩũka gwathana Ngai, tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ nĩwe watwĩra ũroka ta njamba, ũkĩte o ta njamba, ũgoka ta njamba, na nĩ njũĩ nĩ wokire o ta njamba. Guoko kwa Ngai gwathane igũrũ ritũ. Gũtirĩ na kũmaka, gũtirĩ na gwĩtigĩra. Aca, we ũroraga mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona we ũroraga wakwa. Niĩ ndirĩtigĩra, ona ndirakĩmaka, nĩ kũmenya guoko kwa Ngai nĩ kũnjathanĩire. Ũguo niĩ ndirĩ ho, guoko kwa Ngai nĩkuo kũrathana. Ndauga Mwathani akauga, ndauga mũtũrĩre wa Pastor Betty rĩu nĩ wagĩrĩre, agathana na kwagĩrĩra. Mũraika agatũmwo, agoka thĩinĩ wa nyũmba yakwa, maũndũ mothe makagĩrĩra. Agathana toguo arathanĩire Zakaria, agoka mũraika agoka thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩ tondũ nĩ athirwo nĩ guoko kwa Ngai. Agoka thĩinĩ wa nyũmba yaku, harĩa ũhoro onaga hahĩtanu rĩ, maũndũ makagĩrĩra, nĩ tondũ nĩ mwathani na nĩ athanĩte, na nĩ guoko gwake. Guoko kwa Ngai ũgathana, nĩ kũrĩa, nĩ gũkũ, nĩ kũrĩa kwa Pastor Betty, nĩ kũrĩa kwa mwĩroreri witũ ũrĩa wa Facebook, kũu nĩkuo ndĩrenda ũthiĩ. Nĩ kũrĩa kwa mwĩroreri witũ wa Theophilus TV. Agathana Ngai mwega, maũndũ mothe makagĩrĩra. Ũkainaga rwĩmbo rwa ũhotani. Guoko gwake gũgathana. Rĩu nĩ bũrũri wa Kenya ndathanĩra, kũgĩe thayũ, kũgĩe gĩkeno, kũgĩe ũrũmwe, andũ mendane. Guoko gwake gũgathana thĩinĩ wa bũrũri witũ, gũkagĩa na gĩkeno, gũkagĩa na thayũ, gũkagĩa na ũrũmwe. We wĩ thĩ cia na nja, guoko kwa Ngai gũgathana. Kũu andũ mathiaga makauma matarĩ kĩndũ, guoko kwa Ngai gũgathana. Gũkauga atĩa? Mbeca ciaku nĩ irĩrũmaga moko, ũkiuma kũu ũkauma wĩ mũrathime. Guoko kwa Ngai gũgathana igũrũ rĩaku. Ũgĩcoka bũrũri wa Kenya wĩna maũndũ manene, wĩ mũndũ mũrathime, nĩ tondũ mbeca ciaku nĩ ciathanĩirwo cikorwo cia kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku, ciage kũhurunjwo nĩ thũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na rĩa mbarare, rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra mũno na rĩnenehe. Twagũtĩĩa Ngai na twagũkumia nĩ ũndũ wa gũtũririkana na gũtũrekera wĩhia witũ. Ndĩmwĩyona wanyona, Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa, niĩ no njĩkaga ũru, niĩ no
gwĩka gaũru ndĩratũire nduma-inĩ na ndingĩona ũru wakwa ndironaga ta ndĩ mwĩhia kana ngamenya ndĩ mwĩhia kana ngamenya ndĩ mwĩhia narĩ ũhoro waku nĩũtonyete ngoro yakwa nĩũthecete ta itimũ na ngaigua na ngamenya na ngaigua na ngamenya ũnjiare rĩngĩ baba njiyũria roho mũtheru andeithagie ngoro yakwa na ũnjĩkĩre hinya mwerũ na ũnjĩkĩre hinya mwerũ ũnjĩkĩre hinya mwerũ wa kũhota gũthiĩ thabarĩ mwathani wa kũhota kũmenya kiugo gĩaku na gũgĩtaũkwo njĩkĩra tu hinya mwerũ ĩra Ngai agwĩkĩre hinya mwerũ wa kũhota kũmenya kumanagia na ũmũthĩ nĩwe ũgwathanagĩra na nĩwe ũrĩgwathanagĩra rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndahoya ndĩrarĩ o mwĩhia mwĩrĩ ũrarĩ o mwĩhia ona niĩ ndĩrarĩ o mwĩhia ndiroĩ no nĩanjiguĩrĩire tha akandĩkĩra wĩhia wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha nakuo guoko gwake kũnjathanagĩre gũgwathanagĩre ĩtĩkia Ngai atĩ we ũtindaga mũthenya mũgima ũkaingĩra nduka-inĩ ũkaga kwendia ona kĩ atĩ rwĩmbo rũrĩa wĩinaga nĩ kumia kĩroko niĩ ndirendio nakĩ ta kĩmenya nĩ kũrĩ Ngai wathanaga egũgwathĩra customer kumia kona inya ciumaga huho ciũke thĩinĩ wa nduka ĩyo tondũ nĩguo auga guoko gwake nĩkuo kũrĩ gwathanagĩra guoko gwake nĩkuo kũrĩ njathanagĩra Jesu mwega agathana Ngai mwega agathana atĩ thiaga wathiĩ kũrĩa wathiĩ macaruni-inĩ wathiĩ kũrĩa kũngĩ rwĩmbo no rũrũ ndirĩ ndĩrendia ndirĩ ndĩraruta wĩra eheria rwĩmbo rũu kanua-inĩ gaku ĩkĩra rwĩmbo rũrũ thĩinĩ waku atĩ Ngai we guoko gwaku gwathanagĩra mũndũ ndakũhoya ũnjathanĩre ndirĩ ndĩrendia kĩndũ no nĩ ndakũhoya tu nĩ tondũ guoko gwaku nĩkuo kũrĩ twathanagĩra nĩguo ũraugire thĩinĩ wa Isaia 40 verse 10 guoko gwaku nĩkuo kũrĩ twathanagĩra nĩkuo njathĩre customer ciũke Ngai wakwa ndĩrĩ o ndungata yaku ndũraga na acirika erĩ Sunday no magoke wengĩ magatĩra angĩkorwo nĩ guoko gwaku gwathanaga rĩ
ukihoeta ihoya riria Reverend ahoyaga kauga atiriri areherwo andu aria mari roho mwe no ndu ucio ni ndi utwiritie ngona ungireherwo mundu utari wa roho waku mutingeiguithania we ndungata irangaia gwathanire ureherwo andu aria mugutungata na roho mwe roho wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru roho tari wa guthukia tondu no ukorane roho wa guthukia Ngai witu agwathanire ritwa riake rirogocwo na ria mbarare mwire muthenya wa umuthi mwire ndaremagwo ni ahotaga guoko gwake nikuo gwathanaga gwathaga nduma athaga nduma ikeherera utheri ihinda ria utheri riakinya agatha utheri ukeherera nduma ndumere muturire-ini waku Ngai witu ni kuhitukira guoko gwake ni aragwathanira ndume yo yehere arehe utheri muturire-ini waku ritwa ria Ngai rirogocwo ritwa ria Ngai rirwo mbarara Nindaguthaitha Mwathani Nindaguthaitha Mwathani Nyitagirira ngoro yakwa ndikorwo ni hinya iname ritwa riaku we Jehova niro irigo rwa andu aria atheru guoko gwaku we Jehova ni gwathanagira aria atheru matumanirwo moriraho guoko gwaku ugamathanira Nindaguthaitha Mwathani Nindaguthaitha Mwathani Nyitagirira ngoro yakwa ndikorwo ni hinya iname anyitagirire ngoro yaku anyitagirire ngoro yakwa ndikanorwo ni hinya yage kumenya ati guoko kwa Ngai nikuo kurathana ihinda-ini riri nikuo kurathanira bururi witu amen ritwa ria Ngai rirogocwo na ria mbarare Ngai atuteithie Ngai aroguteithia mwiroreri ihinda-ini riri ria maundu na iundu ati o mundu araigua ahikikite ukaigua ni urahikika gutonga na ihenya guoko kwa Ngai nikuo kurathana nikuo kuragwathanira uke witongere guoko kwa Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo ritwa ria Ngai rirwa mbarara gwenda o tuikirie o hanini tucokererie tuhoe Ngai tumucokerie ngatho ni undu wa guoko gwake gutwathanira thiini wa bururi witu tondu nikuo kuriathanaga Ngai wa moyo arokurathima
ciango matikwenda aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesũ nĩaramakaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenywo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge
ngera na inywe gekoria murenda ngaugoria murenda na wendi wangai ukoiga tigwo ni wendi wangai ni wendi wangai ni wendi wangai ni eno magerera ni wendi wangai ni wendi wangai ni wendi wangai ni eno magerera eno nyende gutinda itinda-inĩ icio cianyu no nyende kũrũgama njĩra-inĩ icio cianyu no nyende gũtinda gacikaro cianyu no wendi wa Ngai ũkanjĩra tigwo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ĩno nyende kwĩhumba ũrĩa inyuĩ mwenda ngekĩraga fashoni o ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe no wendi wa Ngai ũkanjĩra tigwo nĩ twakwĩhoka Mwathani ona ithuĩ tũuga nĩ ma wĩ Ngai sorry wĩ Ngai ũtahotagwo mwĩroreri twacokererio rĩngĩ na tũrĩ hamwe nawe tũgĩthathaia rĩtwa rĩa Ngai na nĩ ũngenetie nĩ gũkorwo ũkĩgĩa na kanya kana ũkĩhe Ngai kanya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩma nĩ ũmũnengerete nginya mathaa na ndagĩka ũkauga nĩ ũkwenda kũmũthathaia we wĩ Facebook na YouTube Ngai wa muoyo arokũrathima igũrũ rĩa mathaa macio na ndagĩka icio ũmũhete nĩgetha ũmuone nĩgetha atuĩke mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha mũtwaranage hamwe nake arokũrathima ndakana gũtige ona nĩ ũndũ wa kũmũhe mathaa macio kũruta kwĩrutĩra tu ona gwĩkĩra earphones icio ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai kana ũthathaie rĩtwa rĩa Ngai Ngai wa muoyo arokũririkanĩra o kaũndũ kau ũrona ge kanini arogwĩkĩra maũndũ mega ngwenda tũhoe tondũ Ngai witũ nĩ mwega netwo nĩ aiguaga nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake nĩ na amina atwĩrĩra toguo atwĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ guoko gwake nĩkuo kũrĩ tũthamakagĩra ũguo nĩguo eka noguo nĩguo arĩkaga tondũ nĩ mwĩhokeku rĩu ngũkĩenda mwĩroreri witũ ũgĩe na ihinda ũnengere ciana icio ciaku Ngai ũnengere mũthuri ũcio Ngai ũnengere mũtũrĩre waku Ngai itũra rĩu ũikaraga ũrĩnengere Ngai mwana ũcio ũrĩnda mwĩhokere Ngai mwana ũcio waku E3 E4 EK mwĩhokere Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩrie guoko kwa Ngai kũmũthamakĩre na uge na kanua gaku atĩ ũguo nĩguo kũrĩ twerana nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarathĩra generation ĩno ĩroka ĩno ĩraciarwo ti ya gũthĩnia ciari aca twamĩrathĩra twamĩgwatĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai matikauma na wetĩkania nani wĩ mũciari mwana ũcio waku ndakauma
nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũnene. Nĩ ahingagia. Akwĩrĩra no agakũnengera. No umire njĩra-inĩ ciake. Ngai ũcio nĩwe werire Iburahĩmu, akĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa ngakũrathima, njiarwa ciaku igatherema gũtherema, nacio cikaingĩha ta njata cia matu-inĩ. Ciĩranĩro cia Ngai ũcio ma nĩ cia ma, ciĩranĩro cia Ngai ũcio nĩ ihingaga, ciĩranĩro cia Ngai ũcio itithiraga, ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia gũtũũra. Rĩrĩa rĩothe ndamũhoya nĩ iguaga, kĩrĩa gĩothe ndamũhoya nĩ aheaga, rĩrĩa rĩothe niĩ ndamwĩta nĩ etĩkaga. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia gũtũũra, nĩ cia gũtũũra ciĩranĩro cia Ngai. Arogocwo mũno, arombarara mũno, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, mũtugi na mũiguatha, mwĩhokeku na mũnene na mũthingu, ndahuana mũndũ na ndacenjagia na gũtũũre Ngai. Agocagwo tene na tene nĩ ndũrĩrĩ ciothe, niĩ ndĩho, onawe wĩho, athathayagio tene na tene, onawe wĩho. Kanua gaku karĩ hau, gakwa karĩ hau, ngĩkarathĩra, ona ngĩrathĩra kanua kau gaku, gĩa gũtũũra kagocaga Ngai, gĩa gũtũũra kaugaga nĩ mũtheru. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, wĩ mũtheru, ndagũtĩa, ndagũtĩa Ngai, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, ndagũtĩa, ndakũgoca, ndakũgoca Ngai wakwa, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, ndakũgoca, ndagũtĩa, ndagũtĩa, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, ndagũtĩa, wĩ mũthingu, wĩ mũthingu Ngai, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, wĩ mũthingu. Gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai, gũtirĩ ũngĩ, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, gũtirĩ ũngĩ. Nĩ ũhoti, nĩ ũrĩ ũhoti, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, nĩ ũrĩ ũhoti, wagĩrĩire, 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 we ũikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, wagĩrĩire, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani,
nĩ wagĩrĩire Ngai twagũtĩa mĩaraho ya ũmũthĩ, twagũkumia Ngai, twakũgoca, twakwambararia, twakũnenehia, tũkiugaga wĩ Ngai, gũkũ wĩ Ngai, gũkũ tũrĩ ngoro-inĩ citũ mũthamaki wĩ Ngai, nyama-inĩ citũ na mahĩndĩ-inĩ maitũ ũrĩ o Ngai, mĩoyo-inĩ itũ, ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ ũrĩ o Ngai, we ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra ũrĩ o Ngai, we ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kĩa ũnene na kĩa ũthingu wĩ Ngai, gũtirĩ tawe. Tũteithie, tũteithie Ngai, ũndũ ũrĩa ũkoraga andũ aku Mwathani rĩ, ũndũ ũrĩa wanakora amwe aitũ mũthamaki, makauma wega-inĩ waku Ngai, magagũtirika. Ndũkanakore aya, ndũkanatũkore, ndũkanakore ndungata ciaku Mwathani, iria wambanĩrĩirie nacio wĩra-inĩ ũyũ Ngai, ndũkanamakore. Ũndũ ũcio wonekanaga Ngai, tũkoranwo nawe Mwathani, tũkoranwo na ũthathaiya waku Ngai, tũkoranwo na maũndũ marĩa ũtwathĩte mũthamaki, tũkoranwo na gũthiĩ njĩra-inĩ ciaku mũthamaki, tũkoranwo na kũmenya atĩ we nĩwe Ngai. Tũteithie ndũkanatũkore, tũteithie tu Ngai. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa twahoya, maũndũ marĩa mokaga mũthamaki, makaruta ciana citũ mũthamaki wega-inĩ waku, makamatwara magongo-inĩ ma ngoma, matikana makore. Twamakania twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Ngai, twamakania twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrohithĩte ciana ici Ngai, tũrohithĩte icinda cia manyina Mwathani, tũrohithĩte mũthamaki aya maraikara thĩ, aya arũkenge Ngai, ithe witũ tũromahithĩte, tũrohithĩte aya me PP1 mũthamaki, tũrohithĩte aya me grade 1 mũthamaki mwega, tũromahithĩte Ngai, tũromahithĩte. Nĩ twamarathĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twauga nĩ rũciaro rwa gũgũkumia na gũkũgoca, twarũgama ithenya-inĩ Ngai, ithe witũ, igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aku, igũrũ rĩa ciana ici Ngai, aya marĩ masekondari mũthamaki, aya marĩ primary mũthamaki mwega, aya marĩ college mũthamaki mwega, nĩ twamarathĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, twamathĩrĩria generation ya gũgũtungatĩra Ngai, twaregana mũthamaki rũciaro rũreĩta mũthamaki rwa gũthiĩ rũkĩonanagia mũthamaki, rũgũra gũthiĩ rũthiĩte njaga Mwathani. Nĩ twaregana na rũciaro rũrũ Ngai, twahoya tũgarũrĩre mũthamaki, nĩ tondũ wĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩ tawe. Twaregana na rũciaro rũrũ rwa hoi wa mĩhianano Ngai, nĩ twaregana na ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, twamahanda ũthamaki-inĩ waku Jesũ. Nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũhingagia mahinda marĩa twagwĩta, tũiguĩre tha Mwathani. Reke guoko gwaku Ngai kũmathamakĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ,
reke guoko gwaku Ngai ona ithuĩ gũtũthamakĩre Ngai. Kĩrĩa kĩrutaga andũ wega-inĩ waku Mwathani gĩtikana tũrute Mwathani. Hitha maitho maitũ, hitha meciria maitũ. Kĩu tũngĩciria nĩ kĩega Ngai, na meciria maitũ atĩ nĩ kĩega gũgũkĩra we Mwathani. Marĩa tũngĩona na maitho maitũ atĩ nĩ mega gũgũkĩra Ngai Ithe witũ, nĩ twahitha maitho maitũ thakame-inĩ ya Jesu. Tũrona marĩa magũkũgocithia, tũrona marĩa magũgũteithia, tũroigua marĩa magũkũgocithia, tũroigua marĩa magũgũteithia Ngai. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Mwathani. Jehova tũteithie tũrĩ aku, twĩhothete moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha ũtũhithe Ngai. Tũhithe Mwathani, tũhithe Ngai na ũtũiguĩre tha. Tũhithĩre ndungata ici Mwathani, tũhithĩre aya makũĩ Ngai, ahonokie aya mahithe Mwathani, mahithe Ngai, mahithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Kĩrĩa gĩũkaga kũruta andũ wega-inĩ waku Ngai, ndũkanetĩkĩre kĩmone Mwathani, ndũkanetĩkĩre kĩmarute Mwathani. Jehova, nĩ mbia Ngai, ndũkanetĩkĩre marutwo nĩ mbeca wega-inĩ waku Mwathani. Nĩ Mwathani, nĩ raha cia thĩ Ngai, ndũkanetĩkĩre itũrute wega-inĩ waku Ngai. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa twahoya. Nĩ moritũ ma mũtũrĩre Ngai, ndũkanareke matũrute wega-inĩ waku Jesu. Ndũkanareke Mwathani, tũheage hinya Ngai, tũheage hinya Mũthamaki. Ithe ndũratwĩrire arĩa makwĩhokaga Mwathani, ũrĩmaheaga hinya magathiĩ na matinoge, makomboka ta nderi na matikahũma Ngai. Hinya ũcio nĩguo twetia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twahitha mĩtũrĩre itũ gwaku, ndahitha mĩtũrĩre aya me Facebook na YouTube, ona TV-inĩ Ngai, ndahitha mĩtũrĩre yao thakame-inĩ yaku Ngai. Reteke matikanonwo nĩ kĩu kĩrutaga andũ wega-inĩ waku Mwathani, kĩu kĩrĩ na rĩtwa na kĩrĩa gĩtarĩ Ngai Ithe witũ. Itũmi ciothe Mũthamaki iria ciũkaga kũgucĩrĩria ngoro citũ harĩ maũndũ-inĩ matarĩ na kĩguni Ngai, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya kũgucĩrĩrio nĩ wega waku, twahoya kũgucĩrĩrio nĩ tha ciaku Ngai, icio tũiguĩrĩire. Twarora tũkona twĩ muoyo, tha icio igatũgucĩrĩria wega-inĩ waku. Twarora tũkona mawĩko maku Ngai, twarora tũkona mawĩko maku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Jehova, tũkaga kuona kũhotwo. Gitĩra meciria maya maitũ matikanaiywo nĩ thũ, nĩgetha mambĩrĩrie kuona kũhotwo. Magitĩre Ngai, gitĩra ngoro ici citũ Mwathani, citikanorwo nĩ hinya, ciambĩrĩrie kuona kũhotwo. Hau noho kĩambĩrĩria gĩa kũhoterwo gwitũ. Kĩgitĩre ngoro ici, kĩgitĩre meciria maya, kĩgitĩre nyama ici na mahĩndĩ maya, ona mĩoyo itũ tũgitĩre. Nĩ twehitha harĩa tũtangĩonekana nĩ thũ, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũiguĩre tha, tũhotanĩre, tũhonokie Ngai kũrĩ thũ cia mĩoyo itũ, kũrĩ thũ cia nyama ici citũ, kũrĩ thũ cia meciria maitũ, kũrĩ thũ cia ngoro citũ. Tũhithe Mwathani, tũgitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ
na Ngai Roho Mutheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ndahitha mwiroreri uyu thakame-ini ya Jesu. Ndahitha muthamaki ari othe me studio, ni ndamahitha thakame-ini ya Jesu. Ndahitha ndungata ciaku Ngai, ariwe Reverend muthamaki na Bishop na Pastor Monica. Ndamahitha, ndahitha mioyo yao, meciria mao, ngoro ciao, nyama ciao, mahindi mao, ndamarikia thakame-ini ya Jesu. Kiu kionaga muthamaki utungata waku giuke guthukia, ndukanareke kione aya, ni undu wa hinya na uhoti wa ritwa riaku. Twagutia na twakuinamirira ni tondu wi Ngai, gutiri ungi tawe, gutikagia tawe. We niwe ugutura ukumagio no gocagwo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Oya ithenya riaku muturire-ini wakwa, riria riothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Oya ithenya riaku ugitire ngoro ino, riria riothe wanoya ngoro citu cianakena. Oya ithenya riaku ugitire ngoro ici, riria riothe wanoya ngoro citu cianakena. Oya ithenya riaku itira kanitha waku, riria riothe wanoya ngoro citu cianakena. Ni twagutia we Ngai, ungioya ithenya riaku Mwathani, guoko gwaku gukorwo iguru ritu gugituthamakira. Ngoro citu no igukena, ngoro citu no iguguthathaia. Ungioya ithenya riaku Mwathani, uthamake thiini wa nyumba ino ya mwiroreri uyu Ngai, ngoro yake no igukena Mwathani. Uthamake miturire-ini yao, uthamake uhonokio-ini wao, uthamake kuria guothe mari, bururi-ini wa Kenya, bururi-ini wa nja, muthamaki kuria guothe mari. Ungioya ithenya riaku mathamakire Ngai, ngoro ciao no igukena. Riu nirio ihoya riakwa rucini rwa umuthi, ingimahoera ndagutia na ndakwambararia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni twagoca ritwa ria Ngai na tuge ithuothe amen, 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 amen. Ni Ngai mwega, mutugi na tuiguiriire tha, watuhe mathaa macio meri. Ngai mwega, ndanareka turwo ni hinya, ndanareka tugwe kana tutiruke. Ni atuhotanira mathaa macio meri. Arogocwo Ngai. Tugithie gutigana ndirona etigitie ndagika 7, ngugutigira Ngai mwega, ngugutigira Ngai kihoti, akurithie mwiroreri na akurore na ritho riake riatha, ni tondu ni murithi. Ngai wa moyo arokurathima. Ngetwo Pastor Betty na ngagoca ritwa ria Ngai, na ngakigocera Ngai iguru ria our producer ariwe Jimmy Kiongo. Ngai wa moyo aromurathima, na our camera ariwe Milka. Ngai wa moyo agwike wega Milka, na arweka maundu mega, na arothie na mbere na kwambararia kiheo giaku. Ni kumwira ngumwiraga ngamwira o mundu ni hari uria Ngai amwitire. Ngerwo ni ingihota gutinda ngika no ri itaramenya ni atia ndingihota. Ndimwiroragiro ro uguo na mahinda maria mari na Reverend, kana ona
mahinda maria ri TV-ini nigetha nyone kana no hote gwika uguo na science no ngona gutiri undu no mwingi nyita uguo ri Ngai wa moyo arokurathimira uhoro ucio no thie kunene ni undu wa hinya wa ritwa ria Ngai mwiroreri witu Ngai wa moyo akurathime tugitigana ureithio ni Ngai umenyererwo niwe arokwehereria mitego aroguthikira marima arohe ngoro yaku thayo arohe ngoro yaku thathaio muthathaiye ni tondu ni Ngai mwega thiini wa ritwa ria Yesu Kristo kwa heri ya kuonana kesho wakati kama huu wa asubuhi kuanzia saa 4 sio wakati kama huu wakati kama ule tulianzia kuanzia saa 4 mpaka saa 6 na nikukumbushe pia to ithaa riu njugaga uguo ni undu waria tukoragwo nao kana ni undu wacio makoragwo mawira-ini makanjira kana aria njiraga tuthathaiye hamwe njugaga uguo nigetha magaikara makimenyaga guku mucii uyu wa Theophilus TV gukoragwo na kiugo kia Ngai kumia rucini thaa 11 twina our bishop our reverend Pastor Monica aingĩ tabarĩra nĩ nyingĩ cia gũkũrehera kiugo kĩa Ngai Ngai wa moyo akũrathime ndũkaume hau thiĩ na mbere na gũkorwo hamwe na ithuĩ nginya ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ Ngai wa moyo arogwĩka maũndũ mega arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũre hamwe nawe ũtũre hamwe nake goodbye kwa heri ya kuonana bye bye oh yeah. Come